Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Na ngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere wacemania na page ĩno, karibu sana na make sure nĩ ũra-subscribe. Mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani John Praise Waweru nĩ atarĩria ũrĩa arerirwo na thĩna na ũrĩa baba wao acinaga makara just to make ends meet na nyina kũhũra ibarũa icagi-inĩ nĩguo matikage gĩa kũrĩa. John Praise ahithũria ndeto ici kũhĩtũkĩra interview na nyũmba ĩmwe gũkũ kwa YouTube. Arauga nĩ ũndũ wa thĩna mũingĩ mũciĩ kwao nĩ ohire mĩrigo nginyagia taũni ya Rwai kwambĩrĩria maica na atuĩte matua merĩ akue acoke mũciĩ arĩ ithandũkũ kana athondeke mbeca. Arauga maica ma taũni matiarĩ mahũthũ no kũhĩtũkĩra kwĩyũmĩrĩria na kũgiginyana maica nĩ mathire makĩhũthahũthaga nginya rĩrĩa akorirwo akĩruta rwĩmbo rwake rwa mbere. Nĩ akorwo agĩkũmithia mĩario ĩrario nenda-inĩ cia ũkinyanĩria igũrũ rĩgiĩ we, akiuga arĩa maramũcambia matireka wega na akorwo akiuga ndagũthiĩ na mbere na kwaria ndeto icio tondũ nĩ agũkorwo agĩcitenderithia mũno ũndũ auga ndũrĩ na bata na ti mwega. Arauga Phyllis Buthia nĩ akorirwo akĩmũteithĩrĩria mũno wĩini-inĩ wake thengia wa aini aingĩ kwaga kuoya thimũ ciake akĩmahoya ũteithio kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa wĩini wake. John Praise arauga nĩ arĩ mũtumia na ciana na Hellen Muthoni ti mũtumia wake. Nĩ athiĩ na mbere gũtarĩria ndũgũ yake na Hellen Muthoni akiuga nĩ arata tu nĩ ũndũ wa ministry na akorwo akiuga we na Hellen Muthoni matirĩ thĩinĩ wa ndũgũ ya kĩwendo na nĩ era andũ matige gũthiĩ na mbere na gũtambia ndeto icio na auga nĩ arata tu in the ministry. Nĩ ndeto iria itukinyĩire ihinda rĩrĩ, thiĩ na mbere na gũsubscribe tucemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gikuyu Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo ũkamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.